Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma taũni-inĩ ya Moro na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩmũrĩka hathara thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩtabanirio guothe bũrũri-inĩ. Ngwenda kũnyitanĩra na aikari a gũkũ mwena wa Moro oro ũndũ ũmwe na atongoria nĩgetha tũgĩkĩigue hihi mĩrũrũngano ĩno ĩtigĩte Moro ĩrĩ ha. Na itegũte mahinda ngwenda kũnyitanĩra na mũhũri ũmwe wa biacara, hihi ũkĩanjia na marĩtwa maku tũtarĩrie thutha wa mĩrũrũngano ĩno Moro ĩtigĩtwo ha. Ha marĩtwa njĩtagwo Josphat Warũĩ. Nĩ ndĩ mũbanyi biacara wa Moro. Rĩu mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩtũtwarĩte hathara nene mũno, tondũ ta rĩu tũtinaruta wĩra thikũ igĩrĩ na tũrĩ o na maũndũ. Rĩu twarora mũno tũkona hathara nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ, tondũ o hĩndĩ kwagĩa kaũndũ nĩ kũragĩa na mũrũrũngano. Ta rĩu ĩno ũyũ ũrarĩ mũgomo wa maguta, no ũracokire kũrĩkĩrĩra wĩ maandamano. Rĩu tũgakorwo twĩna kĩeha kĩnene mũno. Ta rĩu ũngĩrora obici citũ cia county nĩ ciĩrĩga gũcinwo na rĩu nĩ maracokete oho. O rĩrĩ tũrerĩgĩrĩire nĩ gũgũthondekwo nĩguo services tuone irĩ o haha hakuhĩ na maũndũ marĩa tũrakoragwo tũkĩona rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũtirona. Ũndũ ũngĩ ta rĩu ũngĩrora thukuru wa Moro Vocation Training Center nĩ mũthũkangie na njĩra nene mũno, ona tũkarigwo ciana kana no igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo kana gũgũthiĩ atĩa. Rĩu nĩ tũrehoya na no nginya tũrore ũrĩa tũngĩka okorwo nĩ mĩrũrũngano ĩno rĩ, tũkorwo tũkĩbingana nayo na tũgerie mũno ũrĩa ĩtegũcoka kũhanĩka itũra rĩrĩ ritũ rĩa Moro. Nĩ ngatho, reke nyitanĩre ona ũngĩ tu o gũkũ sekondi thate. Hihi tũtarĩrie mĩrũrũngano ĩno ĩmũtigĩte ha andũ a Moro na hihi nĩ mũrona ta ĩrĩ na umithio wothe? Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo James Kapita, ndĩ chairman wa nduthi gũkũ Moro. Wa mbere ithuĩ tũhana aikari a Moro nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ciĩko cikoretwo igĩkĩka gũkũ Moro, ta ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Ta rĩu juzi nĩ tũronire maraingĩrire Polytechnic, nĩ merĩga kũingĩra obici cia thirikari kũrĩa cia county, na tũkoretwo tũkĩona mĩtangĩko mĩingĩ mũno tondũ rĩrĩa mĩrũrũngano yoka, anake aitũ marahũthĩra hasira gũthũkangia indo iria ci ciao. Ciana iria irathomera kũndũ ta gũkũ tũrĩ ũmũthĩ nĩ ciana citũ, na tũgakorwo ithuĩ twana aciari nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno. Hihi ngĩrĩkia reke nyitanĩre na waziri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nakuru. Hihi madam waziri, nĩ tũrona nĩ ũkire kũ assess damage ĩrĩa ĩkĩkĩte. Hihi inyuĩ mũrĩ ta kaunti mũhutĩtio atĩa nĩ mĩrũrũngano ĩno atĩa na nĩ indo cigana atĩa ithũkangĩtio? Mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩhotete nĩ o rĩtwa nĩ Zippy Wambui, waziri wa Nakuru County wa Education na ICT. Mĩrũrũngano ĩno especially ũyũ ũrekĩkire juzi nĩ ĩtũhutĩtie na njĩra nene tondũ ta rĩu twĩ gũkũ na Molo Vocational Training Center, thukuru witũ nĩ ũhotete gũkorwo ũgĩthũkangio, indo cia mbia nyingĩ ikaiywo, indo cia ũthondeki wa ngari, indo cia thitima, nginya catering department, nginya mariko mothe nĩ makue, nginya itĩ iria arimũ makoragwo magĩikarĩra na arutwo. Koguo ĩyo nĩ hathara nene mũno tũgũkorwo tũgĩ take a long time kũ recover. Recently last year nĩ tũronire ningĩ zimamoto ya county ĩgĩcinwo na obici cia sub county nacio igĩcinwo. O rĩrĩ twĩ ta thirikari tũreka budgeting nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ process-inĩ ya kũ restore services nakuo kũrĩa sub county offices, na ngari iria ciothe ciacinirwo tũgakora ningĩ tũracoka oro thutha oro thutha, ona nginya efforts cia gũtũma municipality itũ ĩikare ĩ thaka. Ta rĩu nĩ tũronire cabro pavement, macuma marĩa magiragĩrĩria ngari gũthiĩ walkways-inĩ cia andũ, it's hardly one month old, na rĩu ningĩ nĩ cirahotire gũkorwo cuma icio ciothe ikĩmunyanio. Koguo nĩ hathara nene mũno kwĩ ithuĩ ta thirikari na kũrĩ ithuĩ ta aikari a itũra rĩa Moro. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ gũkũ mwena wa Moro, na mĩanangĩko nĩ mĩnene ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩoneka o ta ũguo aria magĩkorwo magĩtarĩria. Ĩndĩ no ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo kuma gũkũ mwena wa Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.